Rĩrĩ ũrugarĩ wa ndereti ya kũhagũra mũnini wa president ũrorete gũkinya gatũrũ mbunge-inĩ ya bũrũri. Wĩugĩte mamwe ma maũndũ marĩa arakuruhanio namo ti mama. Umwe wamo nĩ atĩ nĩ akoretwo agĩtia mbeca kũringana na kura iria mũingĩ wa gĩcigo gĩa Kĩrĩmo waheire thirikari ya Kenya Kwanza. Akiuga we kĩrĩa arenda nĩ mũingĩ ũteithĩke. Ati niligonga pesa ya rais ati nikidai shilingi bilioni 8. Mimi sina haja na pesa. Mimi kama ningetaka pesa kwa serikali ningepata kwa serikali iliyopita, kwa sababu nilikuwa na windwa kila siku na kutafutwa ni wachane na President William Ruto niende pande ile nyingine. Kama ningekuwa ni mtu iko tamaa ya pesa ningekuwa huko siku ile. Lakini mimi sina tamaa na pesa. Mimi ni mtu sina mahitaji mingi. Watoto wangu ni wakubwa, bibi yangu ni pastor, mimi mwenyewe nimemaliza kuzaa, nimemaliza kulea. Athiĩte na mbere na kuga we nĩ akoretwo agĩthikĩrĩria mũingĩ matũũra-inĩ na ona arĩ thirikari-inĩ ndegwĩtĩkĩra gũtindĩkĩrĩria mũingĩ maũndũ ũtarenda. Ũmwe wa mũhano ũrĩa ahũthĩrĩte nĩ mũbango wa kũnengera kambuni ya Adani kuma India kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta kwa ihinda rĩa mĩaka 30, ũndũ ũrĩa ũtũngĩtio ũregani nĩ mũingĩ. Ile kazi nimepewa ya kahawa mimi nafanya, ya majani chai mimi nafanya, kupigana na pombe mimi nafanya, lakini kuniambia nikatetee mambo ya Adani hapana, siwezi. Kama kufukuzwa ni kwa sababu ya hiyo, niko tayari. Umwe wa maũndũ marĩa mangĩ akoretwo agĩtetio namo nĩ ũkabira, akĩrĩkana atetagĩra tu gĩcigo kĩa Mount Kenya na we nĩ mũnini wa president wa bũrũri wothe, akiuga ona arĩ mũtongoria wa bũrũri gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩhumo gĩake. Mimi nasema by population sisi ndio wengi, kwa hivyo tukipata kazi nyingi it is only natural because it's proportionate. Na ndio nikasema hata ukienda Kamiti sisi ndio wengi, si muende Kamiti mseme tufunguliwe tuende nyumbani ndio kuwe na usawa. Seme hii watu ya mlima ni wengi sana hapa Kamiti, it is not fair. How can they be so many wacha waende nyumbani? Nĩ amenereirie ambunge amwe a gĩcigo kĩa Mount Kenya arĩa maramũbinga, akĩmera marĩ na ũhinga makĩmũingĩrĩra na mĩena yothe na matekuona kawega ona kamwe gake. How then do you accuse me of tribalism at the same time say I'm not doing enough for the community? It's very unfair to me. It's very, very unfair. The little that I have done, effort ile mimi nimeweka, ndio inafanya niitwe mkabila. Then wajumbe wetu wamekuwa poisoned. Our own MPs from our region kusema me I'm a tribalist, I only think about Mount Kenya, mimi nasema Mount Kenya ipate. Then wanarudi kuja kusema tunataka kujitenga, huyu watetei sisi. Maya mothe mokĩte rĩrĩ ambunge arĩa maratindĩkĩrĩria kũhagũrwo gwake maugĩte nĩ manengeranĩte irore ciao na nĩ meharĩirie kũmũcirithia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.